Icera rĩa kamĩtĩ ya ũgendi bunge-inĩ ya bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ya Taita Taveta rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a taũni ya Voi. Aingĩ ao makĩhoka mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngio kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka kuma nyanjara-inĩ iria mariganĩtie cia Savo nĩ igwetherwo kĩhonia. Aikari makĩgĩa na mweke wa gũtemania mateta mao mbere ya kamĩtĩ ĩno. Aikari maugĩte matikoretwo makĩgetha mĩgũnda-inĩ kumana na ũthũkangia wa irio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Amwe matigĩtwo na nguraro njũru rĩrĩa amwe ao matete mĩoyo. Sisi tunalima mpande ule wa gimba na mlewa na marabu. Kila mwaka tunalima. Chakula tunakosa kwa sababu tunakuwa sisi ni walimaji wa tunalimia ndovu. Kwa nini tulimie ndovu? Na inform ndio hizi mmeandikwa na serikali, mnatunyanyasa pale. Serikali kuu huko juu sisi hatujulikani, hatupewi vyakula. Mimi mahali naishi, eneo ambalo kila siku ndovu sipo kwa ndovu. Ndio nafuga ng'ombe zaidi ya 20. Aikari marenda kamĩtĩ ĩno ya bunge ĩtongoragio nĩ mũbunge wa Mara Kareke Mbiuki kũhinyĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ marĩhwo hathara ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. Kiangalia sahii, watoto wetu hawawezi kufika shuleni saa moja. Watoto wanafika shuleni saa mbili. Wanatoka saa tisa, warudi nyumbani. Kwa sababu ya nini? Ya shida ya wanyama wa pori. Na ninapoongea sasa hivi hata kabla muende Nairobi, mnaweza enda tu eneo hili linaitwa hapa Maridhei. Ndovu wako hapo. Wengi zaidi ya 20 wako hapo. Sasa hapo ni park. Rohoge rwa KWS worotetwo ni aikari makiuganirwo remetwo ni kũrira nyamũ cia gĩthaka ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte imwe cionerio rĩro mĩgũnda-inĩ ya aikari hamwe na mĩciĩ yao. Lakini masikitiko ni kwamba hiyo mali iliyoachiwa imemalizwa na chui na simba. Hata kwa nachome nafikiri nataka usome hizi. Uangalie hapa. Angalia hizo na hata namba za KWS niko nazo hapa. Kama Taita Taveta County tumepata changamoto kwa muda, na hayo changamoto sisi kwetu tunasema ni opportunities kwetu. Kama serikali tunaweza kaa namna gani na wananchi na tuweze kuboresha maisha yao. 62% ni wanyama wachache wako huko ndani sasa hivi. Wale wengi hawako Savo East ama Savo West. Wako hapa hapa kwa shamba za wananchi. Kamĩtĩ ĩno ĩtabanĩtie ciikaro matũũra-inĩ matiganĩte. Aikari na atongoria a kaunti ya Taita Taveta makĩhoka kĩhonia gĩa gũtũũra nĩ gĩkuonekwa nĩguo kũgirĩrĩria tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.